Thikũ 60 cia gũtabania ithurano cia arũgamĩrĩri a ithĩ cia macani bũrũri-inĩ nĩ cianjĩtie gũthiũrũrũkĩrio nĩ inegene na njũkanĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka arĩmi, arũgamĩrĩri a tene na ateteri a ihoto cia arĩmi. Haranĩrio iria iyohanĩtio ũkinyanĩria-inĩ wa mawatho merũ ma ũramati wa cai, mwena ũmwe wa arĩmi makiuga nĩ maraheo mĩkana ya gũthurana, mwahũ ũmwe wa ũrũgamĩrĩri ũkiuga ithurano ici irekwo na gĩthũri. Rĩrĩ KTDA thitangĩte mũtongoria wa bũrũri, ikiuga ndarĩ na ũhoti watho-inĩ kũheana mwerekera wa ũrĩa ithurano ici ciagĩrĩire gũtabanio. Na nĩguo tũramera mũno, rekei matige kũhũrana na mawatho, tondũ mawatho maya rĩ matirathondekwo nĩ president kũhinyĩrĩria arĩmi, matirathondekwo nĩ minister, matirathondekwo nĩ ithuĩ, nĩ mendekithia ma arĩmi. Tarĩu minister rĩ nĩwaigua niĩ ndĩ wa kũrĩa board ya KTDA, twagĩrĩire kũmwĩra oke twarie, nĩaregire arekĩra mawatho na kũrĩa nĩ ũru mũno ta kũira andũ nĩkĩ. Matũra-inĩ mamwe kũrĩa ithurano cia arũgamĩrĩri a ithĩ cianjĩrĩirie nĩ kũgĩte na ngayũkano cia meciria, arĩmi makĩonania wagagu wa kwaga gũkinyanĩra kwa rĩathana rĩa president rĩa gũtabania ithurano cina ũma na waragania. Gũtirĩ ũndũ ũthiĩte na mũgarũ wa sheria ũrĩa president aheanire order, ndaugire twĩke na kabua, augire tũbuate sheria ĩrĩa ĩrĩ kuo. Gũkĩrĩkana kũrĩ na ngari irathiũrũrũka matũra-inĩ ikĩra arĩmi matikeyumĩrie ithurano-inĩ ici, na ingĩ ikamera maumũrũrũke gũcuka mĩtĩ. Kĩonereria kĩa mbara cia mahinya iria itumũkĩte gatagatĩ-inĩ ga thirikari, KTDA na ateteri a ihoto cia arĩmi, arĩa marauga KTDA ihotorete kwambĩka mbara njerũ gũthararia meciria ma arĩmi thikũ 60 itatirũkĩte. Rĩrĩ mũrũgamo wa KTDA ũhandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũhũthĩri mũru wa watho kwagagia rũhonge rũrũ na njĩra ya kũmahũra ũigĩrĩrĩki ũrĩa maigĩrĩirwo ciande-inĩ nĩ arĩmi kuma maiyũkia ũrĩmi wa cai wao. Wona gwathũka ithuĩ atumia no ithuĩ tũkuona ũru, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũthiaga tũgatua kiro tũkarĩhwo, macani maya tũratua mathuri aitũ no ithuĩ tũramatua na no ithuĩ tũramethera mbeca. Ũkĩgeria gũtunya ngui nyama kanua rĩ onaga haro ĩrĩa yũkaga nayo, koguo harĩ andũ arĩa marona he kĩrĩa maratunywo na nĩkĩo ũrona makĩrũa. Kũringana na ateteri a ihoto cia arĩmi, KTDA ĩrahũrana na mawatho marĩa mahĩtũkirio gatene, kuonia arĩmi atĩ marorete gũtigwo matawa-inĩ rĩrĩa magwĩtĩkĩria cai wao ũtukanio na ũteti, ona kana ũramati wa cai wao wĩingĩre moko-inĩ ma thirikari. Nĩndonire nginya cukari ũyũ mũtindo nĩrĩ mũharaganie tũtinga tũtũ mwambĩrĩrie gwaka tũfactory twanyu. Aya ndiĩ kana nĩ kũrĩa makahũna kana nĩkĩ atĩ matirona kũrĩa kĩhoto kĩrĩ, tondũ arĩmi matirĩ na bata na maũndũ maingĩ, arĩmi marenda mbeca. Ngucanio ici njerũ iria ciĩyumĩrĩtie ithurano-inĩ cia mweri ũyũ itigĩte arĩmi kĩhĩngĩca-inĩ gĩa gũtua matua ma kũrĩa makorora. Rĩrĩ KTDA ĩrageria gũkĩria mũtwe rĩngĩ kũgitĩra ũigĩrĩrĩki wayo. Koguo ciĩra ici nĩ cia gũteithia mũrĩmi, no igĩteithagia mũrĩmi rĩ nĩ cieheria mbeca kũrĩa itang'airĩkũ ikwaga kũrũa nĩkĩ. Gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ gatiba gaka tũtũraga tũkarũmĩrĩire, no gũtirĩ atĩ mũndũ ũrĩ woka na kũu akiuga kĩmũthurane thaa cigana ũna mweri cigana ũna gwĩ watho. Arĩmi marĩ na nginyagia tarĩki 12 mweri wa ĩtano gũkorwo mainĩkĩrĩire ithurano cia arũgamĩrĩri a ithĩ, ihinda rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũtumũra ndũgamano hiũ gatagatĩ-inĩ ka wathani wa thirikari na ũtongoria wa KTDA, na gũkinyagia rĩu icigo imwe ta mwena wa Mũrang'a nĩ cianjĩrĩirie ithurano ici, Kĩrĩnyaga, Embu na Meru ikĩrĩgĩrĩrwo kũrũmĩrĩra. Arĩa tondũ mamenyerete kahembe ka ũkĩ mabangagĩra mbeca harĩa igũrũ makwaga kũrũa nĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.